Mĩeri mĩnini mĩhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩagomeire bũrũri na njĩra nene iria rĩa Oroborosat kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ rĩahutirio na njĩra nene nginyagia kũhwo maĩ na gĩcunjĩ kĩa 90%. Kũhwo kwa maĩ maya gũgĩthingithia mũtũrĩre wa nyamũ nyingĩ iria cikaraga iria-inĩ rĩrĩ. Thutha wa mbura kura, riri wa iria rĩrĩ nĩ wambĩrĩirie gũcokereria, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari ya kaunti kũhanyũkia mĩhang'o ya kũrĩgitĩra. Iria rĩrĩ mwaka ũrathirire nĩ rĩrakuhĩrĩirie kũma na ũndũ ũcio nĩ tũrekĩrire ihenya nĩgetha tũgerie gwetha arata na partners arĩa tũkũnyitanĩra ũhoro wa gwĩka conservation thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, tũhande mĩtĩ, njũĩ iria itakinyaga gũkũ icio cikinye na tũhote gũthondeka environment gũkũ na tũhote ona kweheria andũ arĩa mangĩkorwo maingĩrĩte gũkũ thĩinĩ wa iria kinyume nĩgetha iria rĩrĩ rĩikare ũrĩa rĩagĩrĩire. Mĩhang'o ya gũthaitĩra iria rĩrĩ ĩrehete hamwe thirikari ya kaunti, ũnyitanĩri na aini arĩa moimĩte kaunti-inĩ ĩno, arĩa maiguithanĩirie matigwĩtĩkĩra andũ kwĩgwatĩra mũgũnda wa iria rĩrĩ na marĩ na mũbango wa kũrĩirigĩra. Iria rĩrĩ no rĩtũteithie na njĩra nyingĩ, wa mbere nĩ tourist attraction, ageni moke macere, merorere, investors nao moke make mĩkawa around iria-inĩ rĩrĩ, na moka gwaka mĩkawa mekwandĩka ciana citũ iria ciumĩte itũra-inĩ rĩrĩ, ũguo nĩ ĩgũ create employment, nĩ ĩgũtũrehera ageni kuma counties ingĩ na kuma nja wa bũrũri. Koguo mwena witũ ithuĩ tũrĩ aini nĩ ngatho tũracokia mũno, gĩtũmi nĩ tuonete handũ ha gũkaga gũcera na tũgeta ona arata aitũ nĩgetha makamenyaga atĩ Nyandarua to waru, Nyandarua to mawaru ũguo maugaga, no irio nĩ nyingĩ, twĩna minji, twĩna waru, twĩna irio ciothe cia mĩthemba, ona kũndũ gwa gũcera, ona kũndũ gwa gwakwo mĩkawa, atĩ kũndũ ũngĩũka weekend na ũhorere. Ngavana wa Nyandarua akĩaria Badirisha hĩndĩ ya icera rĩao iria-inĩ rĩrĩ, oigĩte nĩ merutanĩirie gũcokereria riri wa iria rĩrĩ na oho kũrĩgitĩra kumana na ũhahami wa mũgũnda warĩo nĩguo rĩtuĩke kĩgucĩrĩrio kĩa agendi na gũtura mĩeke ya mawĩra, uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ aini. Tondũ tũrĩ kambuni ĩmwe ĩtagwo Locog, nĩo ene meri boti ta ĩno ĩ haha, na yuthi a gũkũ na aikari no tũkũmacarĩria boti ingĩ ta ici na activity iria marĩkaga nĩgetha rĩrĩa kũndũ gũgũkorwo kwĩna andũ aingĩ, atarii, aikari a gũkũ nĩ tũkũmathondekera thoko harĩa. Nĩ iria rĩrĩ rĩirigĩrwo, rĩarĩkia kũirigĩrwo nĩgetha nguo iria ikoragwo i thĩinĩ wa iria rĩrĩ itige gũtũthũkĩria mĩgũnda tu onokorwo nĩ atarii arĩa marĩũkaga magagĩũka magagĩciona ona magagĩtũtigĩra kanyamũ. Meharĩrĩria ma ihenya rĩa Lake Borosat Marathon marĩa matanyĩtwo kũrehe aikari hamwe nĩguo kũmathomithia bata wa kũramata iria rĩrĩ nĩ ũmwe wa mĩbango ĩrĩa ĩrahũthĩrwo ũgitĩri-inĩ wa iria rĩrĩ. Rĩrĩ norĩo iria rĩrĩa tu rĩkoragwo gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na kũhingĩrĩrio kwa njũĩ iria citũrũraga maĩ gũkũ nĩ thĩna ũngĩ mũnene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.